Na ndronire tiga hihi mweri wa gatatu inflation iragwite meri no ege mweri wa kana mweri wa gatano ona hihi mweri wa gatandatu inflation yahota gukorwo igithie iguru hihi ni maundu kana niki gicungire tukorwo twi hau tondu ndarora dollar irio haria tukoraga irio haria for the last couple of months irio 129 njira muthikiriria ukihura siasa ugakorwo ukimenya maundu maria makurigishe taru kwa ihinda riri gutiri na mbembe nyingi Kenya koguo ni gwetha turetha mbembe kuma na kuma na nja koguo ukietha mbembe kuma na nja tondu tutinagia na increased production rate hagia na thina tondu bei ni gwika atia ni kuongererekera thina uria tugire ni priority nigetha Tanzania rahota gukuria atia mbembe nyingi na Kenya ikaremwo ha hena thina wa farm inputs mbembe iria muheirwo fertilizer iria muheirwo na maundu macio mothe mathi iguru na hihi mbego ya thuka mwaremwo ni kurima ngunia nyingi angikorwo ekagwo no kuhe ngunia 20 ya kuhe ngunia koguo maciaro maria mekenya maba meka atia manyiha koguo no makatabe tugia atiriri hena thina thiini wa sector itu yore urimi tondu tutira produce irio ciganaine na population itu twakora ni tuthire na nja riu ndo waiguaga ati andu makiuga ati ithuĩ tuoire regime na tuoire na kinari uma na kihoto ni tati ona wire regime ri ndunaba wa address thina uria wiho na tugia atiriri ona this tutienjoyaga subsidy na mbere ni twenjoyaga subsidy yake ya mutu riu thecio rathi gwakora mutu wi 150 uria wa raithi biu no andu maigaga mutu ni ugakinya igana twena na kuguo gwanja ni twiciragia atiriri maundu maria mara affect economy kana mara affect besari ni mariko na macio ni mamwe mamo na tutingiuga ati mwathani ni atumite mbura ni tukoretwo na mbura miaka yothe eri ni tukoretwo na mbura koguo ni unginjuria haria thina uriri thina wi farm inputs turaheo mbembe itari cia quality njega takinyirie standards fertilizer takinyirie standards maciaro maitu mageka atia magathie na hau niho turoria atiriri advice ya thirikari ni mari maramenya thina hari uri na nigetha mautatue